wega mwiroreri tondu tugukorwo nawe kahindi-ini ga ithaa rimwe tugika mazoezi maria tureka ni body toning. Josiah njira ni kuga ati guconga ni riu ndona ai Josiah ni uhenania. Karibu tuna Nyambura hau gatagati nona kamrembo kau gym ni kabisa gatirenda ithako. Esther, yes, and we have Jerry ashene tugukorwo na studio nigetha twike mazoezi na twiguku kwa Mr. Philip niyo tuhete rutha tukorwo twi gym ino nigetha twike mazoezi macio ma body toning. Omothe tini mutafania ni Josiah uratwere nie de mutafania, yes, but Josiah ni uratu guide atu direct. Karibu sana na karibuni nyote. Yes. Thengio ageni aitu na thengio nundu wa gikaro giki tukite tukaheo na tukanyitwo geni twanyitwo geni na tugicoka ithindi gwitwa mbui wanyitwo handu geni ucokaga. So nikio twi guku no muthe tureka body toning kana guconga mwiri nigetha twore kana tukugia na bikini body kana nundu wa dithemba inde gikuhiriirie twahingaga cithi tukuruga tugukiruga nigetha tugagithii gwikira guo you feel comfortable. Okay, muthe tureka body toning na body toning ira tugwika ati ginya we ku muci no uhote gwikania na ithui na tugaga wakega kindu no wikire no arika tukiwa no wikire ifu hoteli kana wethe thimiti umbe uria mombaga wega nigetha tutwane wega kana ona tucuba twa mai. Yes, ko mwiroreri witu tugicia ni twanete na ithui na ni wihariirie ungirora uguo tuhana tini twihariirie wambui umuthe ti umuthe mithwire gendare ready na niki mwanjigira tunini wambui no ugaga wenda gutraina beginner riu mithu tuga ugikena beginner. Yes, so tukwambia o thaa ici atena maundu maingi. So tukwambia na stretches wega o kahora tuthi hau uguo slowly uthi hau ndio alafu uke 1 toka reja good. Na aliatu no mugismile. Mugismile. Tunire gemo cionga. count this water 3 and 4. Yes, twist and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10. Otoyo how to koja maru oguo hanini. Tuthi hau oguo and it bounce. Kana ukiruga ruga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Good. Okay, how oguo? Where? All the way straight. Just arenda guturaga. Na hindi twajia. Oreo, then shoka 1. Tweke ithano. Count 1. Give me 5. 2 and 3 and 4 ukugete ithano. Haya. To express we. Arodia. 1. Nice.
2, 3, and 4, Wambo. and 5, and 6, and 7. Ndanoga. Okay, to how breathe in. And out. Breathe in. And out. And breathe in. Yeah. And out. Okay, ready? Oya, wait, ile nayo. Tukwambia na tuweka strength training. Wena kilo shika naje saa? Ni daishi. Ndina 60. Zeri. Kuna kilo ngapi? 65. Esther? 72. Asha tikiro. Like whatever you, the dumbbells. Oh, the dumbbells. Mi niko na 7.5. Divide by 2. 5. Yes. Shekone? 2. 3. 2. Only. Yeah. Ni a beginner wa boy. Haya. So, tugothi hau, tuika tutware maguru hau very close, and then uthie turaikara thi, then shoka. Yes. Tugwika ithano, alafu tucoke tuthie legs apart, tuike ingi ithano. Okay? Aya, mwirori mucie, gucie no atwana ithui o wega. Aya, tuthie. 1, 2, 3, go. Wambo. Niona dede, thire mbere yanyu. 1. Mwiroreri. And 2. And 3. Wagereire ugithie thi. And 4. Uthie utaira ikara thi. And chest out. Nigetha uhote guthi wega. Yes. Give me 10. 6. 7. Mutiki horeria muno. 8. 9. And 10. Legs apart. Hey. 1, 2, 3, go. Give me 10. 1. Slowly. And 10. Good. Tucoke hau uguo. Then again, we go slowly. We stretch. Legs straight, legs straight, legs straight, legs straight. And then go back. Then again. Slowly. And out again. Tucoke hau rĩngĩ. Josiah nie. 5, 4, 3, 2, magũrũ manyitana wambui. Yes. And then ugerie gũikara thĩ. Tũthi 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. We come together. 7, 8, 9, and 10. Regular back. 5, 4, 3, 2, go. 1. Yes. One more. 6, 7, 8, 9, and 10. Abũrĩ ũrakaigua kũ? Hey, niĩ gaka ndirona tũkĩrĩkia na inyuĩ. Harĩa ngũnogera no gũikara thĩ. Tũikare thĩ. Haya. Haya. Ũtũtware kahora. Hiyo. Oh. Haya, 5, Aha. 4, 3, 2, and the last set. of the same. O hiyo. Set ya mwisho. 5, 4, 3, 2, go. 2. Nice. 4 We go. and 5, 6, Good job. 7, 8, 9. and And 10. Good. Tuchoke. Dia mwisho. 5, 4, 3, 2. 1, 2,
3, 4, 5. Watu wa nyuma. 6, 7, 8, 9, and 10. 10. Good. Hey, Josiah. Ambayo kono alikana hĩndĩ ĩgĩtwĩka mazoezi rĩ nĩtwekaga ũguo ũgakora balance nĩ ĩrora. So mazoezi maya makũhe stamina na makũhe balance nĩgetha kĩ ũgĩthiĩ ũguo ũkahota gwĩkinyĩra wega. Angĩkorwo rĩngĩ na ũritũ mũritũ ũkahota gwĩkua. So nĩ maratũteithĩrĩria ũguo. Tuthira mbere. Twenda gwĩka maũndũ marĩa mena raithi. Atĩ o mwĩrore nginya mũciĩ no. Ma mena raithi. Josiah mena raithi. O mĩkĩre yamo. Tũgũthiĩ hau ũguo. Tũgwĩka nyamũ ĩtagwo shoulder press. Na shoulder press nĩ kuma hau. Ũgathiĩ straight. Igũrũ ũgacoka. Okay? 5, 4, 3, 2. Give me 10. Pause kidogo. 1. 2, Kahola. 3, 2. Control the movement. 5. 6, Yes. 7, 7, 8, 8, 9, 9, and 10. and 10. Good. Whoa. Yes. So, tũtikũiga thĩ, tũgũthiĩ hau. Ndĩrenda kuonia mwĩroreri ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka. Wagĩrĩire gũthiĩ soft knees hanini. Soft knee. Nĩgetha ũrũgamĩte wambũire. Nĩũraigua tũregaga. Ũkaigua nginya ta mũnyiginyigi ũrakorwo. Nĩ ona nĩ mwĩrĩ wothe to mũnyiginyigi. To mũnyiginyigi. Mĩnogere ĩrĩa nogete mwĩroreri. Ndĩroria tũrĩinũka rĩ. Rĩkangia society. So, nĩteithagia rĩrĩ. Waikara ũguo rĩ, maru nĩ mahotaga ku-absorb shock ya mwĩrĩ. So, ndũratwara tension ĩyo yothe mũnyiginyi-inĩ. Kana joint-inĩ ciaku rĩngĩ nĩ ũrokete knees. Rĩu nĩkĩo mũndũ eragwo aikare hanini ũguo nĩgetha ũkorwo na shock absorber. So, tũgũthiĩ hau, again, knees slightly bent, and then up, chest out, and then press slowly. Atũthiĩ, 1, 2, 3, go. Up, 1, 2, 3. Kahola, work this muscle. Na haha na muscle igere. 7 all the way straight. 8, 9, and 10. Good. We go. To the kahola. 1 pause, and 2 pause. 3, 4, 5. Good. 6. Boy straight arms. Hey, 7. All the way straight. 8. Nĩ ndingĩhotaga kĩenda. 9. And 10. Mwĩrore nĩ tũgũcoka. Niĩ kauga kĩenda na gĩikũmi nĩ karema. Mwĩrore no nĩ tũtũ tũhũthũ. But it's not. Nĩ kĩngĩ mangĩhũthĩra mũciĩ. Tũcuba twa maĩ. Tũcuba twa maĩ. No wega cuba ka lita ĩmwe, lita igĩrĩ. Ũthiĩ ũguo ũkĩroraga nĩkĩ ũngĩhũthĩra. Yes. Mwĩrĩ nĩ tũgũcoka. Mwĩrore nĩ ũrĩa nogete niĩ. Ndoria thaa ĩmwe cirĩ kinya rĩ. Josiah twatige ndagĩka cigana? Igĩthate. Twĩna break igĩrĩ. Yes. Mũroreri ya mbere twathiĩ. Niĩ twathiĩ ya mbere ndathiĩ gũcaria cabaci nyambe ndĩrĩre. Coke tũke. Oko ũrĩhe cabaci. Nĩ tũbatiĩ kũrĩa tũgĩka mazoezi. Actually ũbataire kuoya kĩndũ ta apple. In case glucose yaku, blood glucose yaku no igwe ĩthĩ. O kĩndũ ta irigũ. No gĩkete no ũkĩrĩe ũgĩthiĩ na mbere na mazoezi. Good. Twacoka mwĩroreri nĩ tũgũkũrĩria na on a serious note. No ũbatarĩte gwĩka body toning. Yes. Nĩrĩ wonaga mwĩrĩ waku ũkaona ũkona nĩ ũrabatara gũcongwo. Ũguo nĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ndũgathiĩ haraya.
cia Masterchef nĩ mũcamo wa mũrima. Masterchef ngima nĩ raithi gũkima na ĩcama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma Masterchef tigatu. Masterchef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Modern Furniture Pacific, Carboni Horani Hareo Zodeki na wedia wagetekia Lickliner, kiobetwa na shuma dito, ohamwe na heavy fabric, spring cushion na high density spoj, ohamwe na itegeta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itadana double deckers na wagora toa kurehera ohakuja. Headquarter itone Kibaroiro, Yujurewa Nibs College, Nyeretwero Rengo na Naikuru to section 58. Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Njokerire tene ndarigwo gwika atia no theme toro ndauga njete kaundu ingeka nikio we uraruta wira uyu ona nie ndirari pate-ini iyo ndirenda gukorwo nawe ndenda gwikaga kiria nie nyendete na gikorwo nie nguigua kurutithanagia biacara nawe niguo gwika na kungiaga guthii uguo biacara yo yothe nie gutigire. Muroreri twacoka gicunjĩ gĩa kerĩ twĩ Feel Fitness Center mwenetagwo Philip na nĩ gũkorwo airĩtu wega qualification ya airĩtu a gym gũkũ nĩ gũkorwo marĩ athaka na marĩ ega so ũmũthĩ tũreka body toning kana ũhoro igie gũconga koguo nĩ twacoka twĩna Josiah twĩna Nyambura Jerry Esther. Yes. Mwirore nĩ ndiganĩirwo gũkwĩra kaũndũ nyonete ka Josiah nĩ ũhĩnjĩte. Nĩ mazoezi? Ndĩratekete break. Ya kĩ? Kĩrĩa ndĩreka ya weightlifting. So ndĩrekaga active rest. Active rest nĩ kuga atĩa? Nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa wĩkaga rĩ, ũkoya break ya gwĩkaga ũndũ ũcio ũgekaga ũndũ ũngĩ. So rĩu ndĩrekaga kĩndũ ta swimming. Hiking. Oh, hiking. Yes. Hiking. Tera mwiroreri na gĩkũyũ ũguo nĩ kuga atĩa? Hiking ire andũ arĩa mekũrĩa gwitũ Olomola na Kinamba na nĩmakwaga kũrelate mũno. Hiking ire andũ arĩa tũikarĩte taũni mũno rĩ nĩ tũiguaga nĩ tũkwenda gũthiĩ mĩtitũ irĩma-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra ka interact na nature. So nĩ tumaga gũkũ kaigua nĩ tũthire irĩma ta Mount Kenya. Uthi hike Gong Hills, Aberdare, so icio nĩcio ciĩtagwo hiking. Actually cikoragwo ci outdoor. Nona ũrĩa tũthenetio nĩ ngĩkuano nona maica ũrĩa matũikarĩire economy Nairobi gũtũikarĩka. So nĩ tũrenda kuma na nja. Koguo nginya andũ arĩa mwĩcagi mũtigacoka tũndĩ mwĩtwĩtie mbeca tondũ nĩma ona gũkũ nĩ kwĩhĩre. Kwanza rĩu ona rĩu andũ a gĩcagi nĩ marĩtwĩtagia mbeca tũkamoria atĩrĩ tondũ tie na mbeca nĩkĩ gĩtũmi na nĩ itemi rĩkũ mwatemire. So nĩ gũkĩra mokĩrire tene no mwaka tũrore balance ya maica matigokire tene rĩngĩ na tũrĩ arwaru mũno hakiri kosa ithuĩ twĩ gũkũ taũni nĩ tũranidi a therapy na therapy bado tũtingĩmĩona gĩcagi tondũ na gĩcagi no mena maũndũ no mena ithuĩ twathĩnĩka na mathĩnĩka rĩu tũrorera nyamũ icio ciĩtagwo hiking ciĩtagwo get away kaũndũ ka get away yani kaũndũ ga kwĩyehereria stress. So nĩ mwĩroreri ũndũ wa makio ũmwe nĩ atĩrĩrĩ Josiah rĩrĩa atareka mazoezi nĩguo arahĩnja
ili hali to yate hedera mutura tuke gym niguo tubatie kuhinja tugate kilo. Why is that? So ni irony or sarcasm? Regime ile huthagira kana routine ile huthagira ya mazoezi ikogo weight lifting no kana strength training ni gogo de na adipose tissue so ita train ile metabolism yako iguru koguo no ndirathia irio na ihenya muno ona itago train haya then daga go train ile muscle yako ni ithiraga so wako weight yako ile muscle ne reka atia riu ndire kilo 63 riu ndi 60 riu ndi ndete kilo ta 3 yako ti magutanie no hakinyaga handu riria mwiri waku wambia kwa ku digest muscle to ni muscle ko ki digest kiria ki neho ucoka riu ukoya mwiri waku ugatan ukambia ku accumulate fat riu kilo ningi kambia guthii iguru koguo ni tuga atiriri strength training ni ko ejaga tondu babu yake kono ramenya ni guko we out of the gym merite ile uka load muno na weight training nigetha hindire uguko we jari metabolism yaku bado yuko high kana constant koguo you'll be burning calories oria oreka ati onoko ndo gym. Okay, yes, that's good. The reason tuthina mbere. Yes, toning gucoga nigetha kamwire kau gako gekega. Yes, tuendelee. So to daisho tugwikite lower body ne tugwikite squat na tugacoka tugika shoulder press. So daisho tugwika back which is tugwika kindu gitagwo rowing okoina mogwa togire twe wa boy okia kindu ri ndukaina magio orikane ona madeta bado no matwikaga akuya ergonomics wabe o stretch maru umainamie thiarimo alafu ukinyere riu kirio no tukuhuthira kwa tukuya weight cito we take our weight nageni tumatika boeke muno ne shamatingigeria yes tugikare uguo then chest out aya and then pull slowly up then back. Where? Oh, 1. Ando agacembe. 2. What? 3. Just out one boy. 5. 6. Maloga boy. 7. 5. 6. 7. 8. 9 and 10. What? Wabuido ndo tugucoka hau uguo tuthita turoya kindu kuma thi rika no no kira mucii kana ikonia ria mbembe kana kiria giothe guko kuoya wiki ate wa boy amonie abe astre yani abe inamie maru kaundu ainame kahora. Yes no na ule okuo 1 2 3 go slowly and slowly up. Icio uko githondeka muscle cia na thutha nicio ciitagwo hamstring muscle ya ile thecagwo cindano 7 slowly down 8 control muscle icio 9 nora mbere 10 good tutikuria marigu tugukoragwo tugucoka hau then we pull thutha tora gucina thutha then back 1 ici nĩ muscle cia mũgongo mwena wa igũrũ count 3 4 5 6 7 slowly 8 9 and 10. Good. Wow. Kahau uguo. Yes. Tucoke o ringi. Taturoya kindu kuma thi. We. Twirunge. Ringi. 2. Ringi. 3. Na nilisema tuna smell kidogo. And 4. And 5. And 6. 7. Slowly down. 8. 9. 9.
10. 10. Good. We. Haya, maboi no homoka. Tucoke hau ya mwisho. Oho rĩngĩ. Yes, ya mwisho to the 1. Kende mutarire. Give me 2. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ekai 20. Maboi. Hey. Maboi ko ciendete mo. Maboi ko ciendete. Muno nĩ tũrĩ kaũndũ kau ga kwĩenda na ithuĩ no guo twĩkĩo. Ũngĩgakora mbũi mũgũta ũcio tu wa mbũi. Aca no ũngĩgakora mbũi ũiganagia maũndũ na kũu nĩ kũrĩ andũ makuanagia ũndũ wa mbũi ndakuanagia mwahĩtania papo hapo inaisha. Mbũi ndĩ makoro. Tũtikuanagia. Tũgĩthiĩ ũguo. Haya. Mbũi tũthiĩ hamwe. Nĩguo ndĩritũ. Haya. 2. 3. Go slowly down. And 4. Count. 5. 6. 6. And 7. 8. 9. And 10. Yes. Tuinuke. Ona nego tukĩte wa mbũi. Ti thiru. Thiru. Haya. Tũthi hau, at least, to relax. Twĩre kaũndũ Josiah, tũhe karũgano. Karũgano? Tene mũno rĩ. Kwarĩ trainer wetagwo Josiah. Akiuga atĩrĩ. Twae Tũtikũhurũkaga. Haya. Yenda tũthi moko. Kaingĩ rĩ, mũgongo rĩ. Twaranaga na biceps. Biceps nĩ muscle ici cia guoko, ikoragwo irigĩrĩte ciĩtagwo bi. Na nĩ ciĩkagwo ũndũ ũmwe nĩ ũndũ harĩ program. Ũkĩgucia wa mbũi rĩ, ũgucagia nacio. Koguo wendaga wambe train big muscles, nĩcio muscle iria nene, alafu ũcokere tũu tũnini. Tondũ ũngĩambĩrĩria tũu tũnini, icio nene nĩ ũkũremwo nĩ ku exercise. Tondũ ici nini rĩ, iteithagia ici nene. Yes. Tũgũcoka hau, tũgĩka nyamũ ĩtagwo hammer curl. Ĩkagwo ũguo. Ko ĩrumĩte harĩ rĩtwa rĩrĩa ĩtagwo nyundo. Tondũ ũgĩkorwo wĩka ta ũreka nyundo ya. So tũgũthiĩ ithuĩ twĩke 10, tũcoke twĩke guoko kũmwe 10. Okay. Ready? Mwĩroreri ngwĩciria wĩ mũciĩ wĩ sawa na nĩũgũgĩtwara na ithuĩ. Aya 5, 4, 3, 2, go double. 1. Slowly. 2. Nĩ tũrauga tũhũthũ. 3. Cigokora. 4. 5. Angĩkorwo Nyambura nĩ araruta rũrĩmĩ nja na nĩ mũmenyeru rĩ. Niĩ 7. 8. 9. And 10. Good. Then twĩke ĩmwe. 1. Ege. 2. 3. 4. Ĩmwe wa mbũi. And 5. And 6. And 7. And 8. 9. And 10. Good. Tũcoke tũthi hau rĩngĩ. Kĩndũ gĩkĩ tũgwĩka tũgakũnja maru. Na ici ndĩrenda maru macio makorwo mekĩ? Very straight. Okay. Wahota na ndũgakinye thĩ ũkinye hau ũguo. Then ũcoke. Ego. 5, 4, 3, 2. Straight. Kinya hau, coka kahora. Go stretch at the same time. Mũgongo nĩ ũra stretch. Yes. Na hamstring. 2. 3. Arũme no maremwo nĩ gũgĩthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa muscle gũkĩnyitana. 5. And 6. And 7. And 8. 9. And 10. Good. Tũgũcoka hau, tũthiĩ hammer curl. Strength training. Ũtuini ũkĩhũthĩra kĩ? Ũritũ. No ũhũthĩre ũritũ wa moko maku, mwĩrĩ waku, kana weight. Aya, ndũnatwĩra no ũbatiĩ
tone mwĩrĩ o mũndũ othe nĩabatara gũtũnia aya nĩ rĩrĩ mũndũ onaga mwĩrĩ wakwa ndũrĩ wega nĩ ũrabatara toning nĩ rĩrĩ kaingĩ ona mũndũ athiaga gĩcicio-inĩ nĩ wĩragwo nĩ andũ to ithe tũtionanire ona nĩ nducĩte kiro koguo nĩ hakoragwo na gĩcicio kĩngĩ kĩ mbere yaku tiga kĩrĩa kĩ rũthingo-inĩ ũngĩkorwo nĩ ũraigua biũ ndũrĩ comfortable nĩ ũbatara kũmenya nĩ atĩa ũrenda na mwĩrĩ waku ta rĩu okorwo nĩ gũtuni mũndũ othe nĩabatara gũtuni tondũ gũtuni kwa maanisha atĩrĩrĩ wĩna maco iria ndĩ nacio ona wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri ona wĩ mũkũrũ kana wĩ mũnini kũringana na gĩkĩro kĩa mĩaka o mũndũ ena maco na toning rĩ ĩkoragwo gũteithia gũkorwo na structure njega ya kwĩhanda ũrũgamĩte wĩikarĩte thĩ nguraro iria cingĩũka na gũkorwo ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kana mwĩrĩ ũkorwo na wathe yes good haya twĩna ndagĩka ingĩ igĩrĩ tũgũcoka hau twĩke hamaka rĩngĩ 1 2 3 go 1 double 2 and 3 and 4 and 5 6 and 7 8 yes and 9 and 10 good tucoke mwe tuthie 1 2 3 and 4 and 5 6 7 8 9 and 10 tucoke house straight yes tuthie kahora thi then ucoke wigue hamstring 2 and 3 and 4 5 6 and 7 8 9 and 10 we mwiroreri tũgũka oro rĩu gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na body toning ndũgathiĩ haraya Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Towns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mĩtindo ya kĩrĩu nĩ tũragũtua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital nao atagathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherere Kiambu Peters Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover.
Lete kifunguu. Nikuruza pepa yake kwa aende. Lete kifunguu. Haya kifunguu kwa nikuruza. Hana anafanya kazi na kwa ngumu hapa. We mama we enda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Rĩrĩa Njomoka amenya ũhoro wa ma, ndĩcua ndakanjohera. Kushika hona gate akamenya niki? Ati na gakoro. Ini na mine. Ati mine. Riti orimu. Komo na gurukaga ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgathi thimũ-inĩ yaku, hihinya *860*281# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. As the teams emerge from the tunnel, Kenya gũthimana hinya na Madagascar mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Hakuna kwenda town tena, hata hakuna kurudi na Thika, na option yenye ilikuwa ni bypass. Kukuja huku watu wote wamefungiana, sasa kasi imekwama. Kenya kũgirĩka mũhatĩkano-inĩ wa barabara mbere na thutha wa mbĩtĩka ya Kenya na Madagascar. Aciari gũtetia kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre rĩrĩ cukuru irorete kũhingũrwo. Your greatest legacy is your family, which you achieved by being an ever-present and attractive, loving spouse and a caring father. Na Daniel Muthiani kana Sniper gũthikwo mĩaka 2 thutha wake kũragwo. Murorari aya tumazoezi tumuthi ni agagutiri mazoezi nyona mahuthu no makuruga kamba bethe nki tuteriga kuruga kamba Tiga guthaka na ciana. no rehe ciana agamacio ni mohotaga muno. So tureka body toning umuthi twina Josiah twi fitness kana feel fitness center. Josiah niyo tumenyithitie guku kwa Mr Philip na niturakena muno makiria riu na twina kaire tuka corona ke haha getagwo Nyambura ni umenyerete mazoezi for how many years? 1 year only. Yeah. Na niguo hotete kwa achieve mwiri ucio. Haya na twina Jerry Jerry ni pro. Twina Esther na ke she's a pro. Haha kurutu tinie ai aya tuendelee Josiah. Yes. And then drake na nirere he kaundu kagikarangenia na ne dona karere like motivational writings. Yes. You know? Yeah. That's another thing nimependa ya gym. Yes. I will never break up with gym. We just seem to work out. The Lord is my strength and my shield. Psalms 28:7. When you feel like quitting, remember why you started. God is a strength of my heart. Psalms Shigana 70 what? 73. Yeah. Yes. So goshiria also ne kaundu kagiga ku consider kindu kira ku motivate gym. Yeah, spiritual also motivation. Yes. Todo gym na cio citubwagira riri de ariema. Number 1, attitude of the staff. Yeah, sure. Number 2, especially women. Yeah. Mundu aragerera maundu maingi upatane na kucha na kushautia. Hata kama ulikuwa umelipa pesa ngapi Jerry,
mtu ataacha hizo 70,000 na aende because most of the people that come to gym ni njira ya ku escape Ramadhina. Let's be very honest. It's an escape route. Haya, then another thing nyonete ya gym re nigetha Josiah nayo ujire maku maria na ithu tuhitagia ri is cleanliness. Yes. Taru ni ukoraga he iretu wajera ke twari horo wa cioro tondu na tutikwari ro cioro cia gym ugakora muiretu we have our periods ekutiga kioro ria korire nyambura kana nduonaga uguo Esther alafu sasa we na ni urathi gucenjia no menya wa mbere gym ni ndito so mundu akoragwo agicaria a very minute thing ya kuacha so you have to give all the reasons mbona asitoke gym so otheru also that's another thing taru guko kwina fresh air nilipenda sana so no mwaka ukona rere na okoro ni air circulation ni make sure sawa lighting shi sawa na nginya otherire riu maundu mamwe discipline ingi client kegena makao mahana o ciana iriko cukuru koguo we has discipline na to client nginya wira-ini andu mako he rules iria ingeidaga andu tondu andu mangireko maikare uguo ni kwirekeria merekegeria ona kaundu rona ni kawa na kaundu ubato gukorwo we wi mundu mugima riu twari horo andu agima ti ciana we mundu mugima ugecia mundu mugima ri angirekia karatathi ageire we no ugukora ndakwena no akurekia kangi kana ni arenda mundu arekia mundu ungi amwere you understand so maundu macio mokana rere ku enforce na ka oko instructor ri kana on rules iria cie guku kwina rules gym ri ikogo we uci enforce agikono ale mone guko we handu hau no kumo kimo withi oguo gwatire ondo ne mokana intention cio gym kuri mundu ukite kuta stress kuri mundu ukite kurira kiundu kuri mundu ukite ku lose weight so kuringana gatere wakinya kuri kire gikurehete gym ri niki alaini na ndocio meku kiaga kwa alaini na ndocio meku either ore kana makuwe break contract ya na yes good ni twanyita twende kazi okay ruwe ndo agenia itu ndiona ni mahorerire muno ri ndo mundu atuhe exercise imwe good na tukwambia na Esther yes Esther tuthie yes so iyo ni exercise iria tureka auga twike atia twewitie mwe tumethe tuthie tware iguru okay yes aya Esther ra tugithie hamwe ithuothe tuthie 1 2 3 go 1 2 count 3 yes and 4 energy and 5 6 7 8 9 and 10 tucenjie mwena ucio ungi 1 2 3 go 1 ate guoko ige hau nigetha oe balance 2 3 oboya tweria matone mwa haya modo balance 5 6 7 8 9 and 10 Toke mwana ucio ungi guthie berereki nani ya muico tuthie igo 1 2 3 5 wambo we tuma 7 8 9 and 10 what we 5 4 3 2 how ya berereki go 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 ladies sauti 7 and yo 8 and 10 good what good umuthi haria ngukoma
Kesho reka mũndũ. Yes. Yes. Haya, Jerry. Yeah. Go bread scoot. We. Tonia. Good. Haya, todie. 5, 4, 3, 2, go. Eka dinona wega 1. Aboi. 2. Kwirorera. 3. 4. And 5. 6. 7. 8. 9 and 10. Siadira. Mwiroreri gutie kuira. Abui tu haikomi. Ne deka te ne danda. Hena kigokora kiradura. Nikutureka maguru. But this seriously kigokora gikiako kia right. Ndona rero tu haire exercise ya rere. Yuma ya uturire enereto teno. Shoulder press. Yes. So I don't know. Nito hathondeka. Okay, ready? Tushari Dogetuhe shito iko. Ereko. 5, 4, 3, 2, go. 1, demutarire. 2, 3, ego taramwero la di drama tarira. 4, 5, on your walk. 6. Yes, tolai karabe. 7. 8. And 10. Good. Nice. Jerry, hiyo ulikuwa umepatia mpaka watu wa kuanzia mpaka makurutu ama ulikuwa umepatia mapro? So ni drona ta yuma ya kuja saa hiyo. Asha towe kogwe. No togethie nenge. Nitukuonia beginner. Unaona abo hiyo haria urathi. O hau urathi ni ho ngithie. Ona thi hau ni sawa. Ona thi hau ni sawa. Ona thi hau ni sawa. Okay. Haya, no ratu heru ni nyabura. Asha tutigetie mwe. The last set. 5. Boy, 5, 4, 3, 2, go. 1. Esther, we go. And 2, go. 3, 4, 5, 6, ready, sauti. 8, 9, and 10. Twarekia. Twarekia. Nyabura kahudho. Yes. Heni. Okay. Atea. Kauniko kakarikadito. Nia triceps. But ina stretch mgongo. Na triceps. Moko. We ready? Yes. 5, 4, 3, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, totale. Yes, we count. 8, 9, and 10. Good. 1, ithe ndo wone muita mere kau ndirenda gucokera 2. Kau tuhe 23, mutikiendarire 4. 5, and 6, and 7, 8, good, 9, 10. Ona hatire hinya riu, hatire moko ni mathira riu ni uguo tuhurukei 5. Tu set ya mwisho twatige dakika 5 tu set ya mwisho nigetha turekie haya o kau ka mwisho kai 5, 4, 3, 2, go. Haya ya mwisho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Good. Mudo digital mugongo ndangihota exercise yo Josiah. Mudo wa CS, is it true Esther? No ahote? Anyabura, mudo wa CS ndangihota yo Josiah. No ahote? Tondu no mendera thi direct. Haha. Ginya mudo wa mugongo. Mudo digital disc. Asha yo ndangihota. Yes. Ona by the way, ni monyonia tondu mugongo wakwa rimwe gwiciria uguo wambo atwirire guikara no wamenya ira itu ni kurugama no ikarite na ithu mostly kurugama kana ona gitikiro ikarira mwiro ri ndugecire tuikaragira gite comfortable shaw ikaragira gite kuigete on your statue on your alert
nona alertness, so it's never a comfortable seat nigetha hote diaphragm comfortable gutangatha ko mutigatũ na tukiruta wĩra thĩ mũgaikara mũgecire tuikarĩte the comfortable no ite cito ciatangathitsa etagwo economical chairs nishikoro shiroretwo na health practices cia marigitari. It's not supposed to be comfortable koguo tuikaragira gĩtĩ kĩratũma haha nĩ tũkũhota kũhuhia tũkĩkwarĩria koguo gĩtikoragwo gĩ comfortable, so out of that nĩ tũnoa mũgongo na rĩu nĩ ndona gaka at least Nyambura nĩ wakĩona ona karitũ hana wanyonia kaũndũ ũguo nĩguo ndĩkaga rĩu rĩ nĩ kũrekia tũrarĩkia Josiah twĩre kaũndũ tũgĩcokagia ngatho kũrĩ Philip na Jerry. Hey Jerry, yours was the hardest. Yako tu ndio imenilemea. Yako, hebu tukumbuke yako ilikuwa gani? Afanye atupere 10. Jerry, hebu rudia peke yako. Hizo 10. Jerry, rudia 10 peke yako, hiyo yenyewe umetupea. Yours was the hardest. Yeah. Hey. Yeah. 1. Ona kedigagerie. 3. 2. 3. Hey. 5, 6, 7, 8, 9. Esther, unaweza fanya hivyo? Hebu fanya. Lakini mimi naona ni kama ne hudhu kuri anake kuri nywere. Na bado kwa hudhu kuri nywere ndo amedhia. 1. Hey. 2. What? Oh, ni Catherine dereva. Ukoro, hey, 5 Pro. 6, 8. 2 more. 9. The last one. 10. Good. Nyambura gaku nĩ karĩkũ? Gaku nĩ ndakenda nĩ ũndũ wa mũgongo, gaku no ngũteithie. Ti gaku. Gaku ndakenda nĩ ũndũ wa mũgongo. Actually, by the way, sincerely Nyambura na nĩ nditũ. Tigo? Yeah, kwanza harĩa arũme nĩ ũndũ wa rĩrĩ flexibility. Yes. Yes, nĩ nditũ but niĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa mũgongo. Yeah. Tondũ we go 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, 8, 9, and 10. Mwĩroreri gaka ũkĩrĩkia muscles ciothe gũkũ itirĩ hinya ũkaganduka na mũgongo. Wow, thank you so much. Josiah, twĩre maũndũ merĩ matatũ ũguo tũhinge kana kaũndũ ngenda tũrĩkie nako. Boydike ingiuga aso gĩtarũ gitũ rĩ kĩna mathĩna mũno ma lifestyle diseases. Na nĩ ũrakora thaa ici ona ikuũ iria iroka nyingĩ iroka nĩ andũ arĩa marathiĩ kũrora ũrĩa mangĩhota either nĩ ũritũ kana nĩ mĩrimũ. Wakwa mũndũ nĩ arathiĩ njĩra icio cia Google nĩgetha at least maguta magĩthire kuga macongera mũndũ nĩ akuire kana nĩ agĩtigire arĩa endwa na maruci mũndũ. Ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ, do the right thing ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩa wega to tuika busy to mwaka ũke gym. Kwena tũmaũndũ tũngĩ ũngĩgĩka na kũu njĩra nĩkĩo na tũmũrehagĩra ona tũka gũkorwo na rutithia macini-inĩ icio atĩ cia goro. Ũkaga handũ ta haha tũkamonia ona macini ĩrĩa ĩ harĩa rĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka macini ĩtekĩte atĩ na nĩkĩo tũkire gũkũ tondũ gũkũ ĩno ĩtagwo fitness studio ndĩkorwo na equipment icio andũ mauga no mwaka ikorwo kuo. Yes wambui na nĩgetha tũtige andũ matige gwĩkua marĩ anini mbeca citũ ciothe tũcitwarĩte thibitarĩ. Tarĩu wambui ũngĩrora program ĩno ya ndagĩtarĩ rĩ tũrehagĩra ũrĩa ũngĩhota kwĩrigĩrĩria ũrĩa ũngĩthondekwo na ũrĩa ũngĩikara after warwarĩte nĩ ũrikavĩte. Koguo ithuĩ tũtirehagĩra andũ product atĩ o mũgũre atĩ ya ndawa tũkũrehagĩra nĩgetha all in one. Exactly. Yes. From preventive cure and treatment. Good. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngiuga. Josiah, twĩrĩre haha gũkũ kũrĩa ũratũonirie gwa Philip Fitness. Phil Fitness. Phil Fitness Center ĩkoragwo Garden Estate na nĩ handũ he bara-inĩ. Koguo woka nĩ ũkaingĩrĩte na ngĩcokeria management ya gũkũ
na trainer gũkũ ona andũ arĩa othe marutaga wĩra gũkũ nĩ gũtũnyita ũgeni na tuuga atĩa wanyita ũgeni wega nĩ ũgũcoka good rĩu mwĩroreri niĩ na mandathi maya nĩ tũroka rũciũ nĩ tũgoka rĩ Monday rĩ tũtiarĩkia rĩu ti weekend na rĩmwe nĩ tũrĩũka twarĩrĩrie rĩrĩ andũ manyuaga njohi gym nĩ ĩramarema what are the effects of alcohol na andũ agathigara na ũhoro wĩgiĩ gwĩka exercises so asanti mwĩroreri tũmere bye see you